Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 20 ya ũramati wa rũnyanjara rwa Ol Pejeta Conservancy kaunti-inĩ ya Laikipia, President William Ruto na Minista wa Ũgendi Rebecca Miano manyitanĩire na ambunge ona atongoria angĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũtarĩria kĩoneki gĩake gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie ona tabarĩra ingĩ cia thirikari. Ateti kuma kaunti ĩno na makĩria ambunge matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi Kĩonjũrĩ merĩte President matirerira nĩ kũhagũra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua amu kaunti ĩno nĩ mũciĩ wa ndũrĩrĩ itiganĩte na ũguo matingĩhe mweke ũteti wa ũkabira. The last few months have been challenging to us, and you have seen us step forward, calling for unity in this country, because we are a diverse community. As you stand here, Your Excellency, you'll be able to face these people. I can assure you, as we sit here, we are more than 30 communities. If you ask them where you come from, where you belong, what is your name, these are Kenyan. And therefore, for us, we don't know tribalism, and that is why we stepped forward when we were required to do so and come out and condemn tribalism, and we called for diversity, cohesion in this country. Kĩonjũrĩ athiĩte na mbere kuga thengia ya wagagu wa kĩũteti ona ciũria cia ũrĩa Rigathi moranirwo na President gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President ndakaigue arĩ na ũritũ o wothe wa kũhungura ituri-inĩ ciothe cia Mount Kenya, mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ. Your Excellency, you are free to visit all these areas. There are some of us who cower a bit telling you, Mheshimiwa, ni kubaya kidogo, hakuna kitu kibaya, Your Excellency. Welcome to Laikipia, welcome to the whole, to the region, and this country belong to all of us. Your Excellency, watu wanafanya maneno mengi na sengine hata pengine unatereza. Your Excellency, kutereza si kuanguka, kwa sababu watu wanatereza na pengine unakosea njia, lakini yote tisa. Na ona gũtuĩka President ndaigana kũnyura ciĩgiĩ ũteti gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩeranĩire makinya ma thirikari yake harĩ kũrĩha hathara arĩithi arĩa morirwo nĩ mahiũ mao kumana na ng'aragu ona gũthaitĩra andũ arĩa marĩ gũkuhĩ na nyamũ cia gĩthaka. Working with KWS and working with ADC, we can build a bigger ecosystem for wildlife, but also we can fence off some of these areas that are threatening local communities where there are increasing human-wildlife conflict. Gũkĩrĩ o ũguo, President nĩatarĩirie moguni marĩa marĩ rungu rwa mũbango wa SHIF agĩthiĩ na mbere kũũria magavana ona atongoria angĩ mataũrĩra Akenya moguni maya. Tunataka mambo ya afya iwe ni haki ya kila Mkenya. Kwa mara ya kwanza, kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Aidha utajilipia mwenyewe kama uko na uwezo, na kama huna uwezo, serikali ya Kenya itakulipia bima hiyo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Oye mama, oye mama,